Mundu akinyita Kenya cirure. We niwe mugwate kana no mugwatani? Akironi atende munyite Kenya ndamunyitire Kenya. Muthia mutungatiri ona kana munabii uria kurerikana ati ni akorirwo akinyita kia hinya mutungatiri ungi riu ni aritie. Prophet Peter K kurerikana ati akorirwo kana ripoti iria irekereirio ni Pastor Ben Gitau augite ati prophet uyu akorirwo akimunyita kia hinya na gwa kahinda gako uguo akoretwo akigerera minyamariko kana mathina maingi thutha wake gukorwo agitabanĩrio giko giki uguo kia unyemu. Kuringana na prophet kana munabii Peter K agitetera augite ati Pastor Ben Gitau niwe wakoretwo akimutumira message kuhetukira mitambo yake itiganite ya ukinyaniria na kuria amwiraga ati niendete mahujio make oro hamwe na wira wake na hau akimuria ati kana hihi no akorwo agithie kanitha-ini wao gukorwo akihujiria andu. Prophet Peter K agitetera augite ati ndangiarekire Pastor Ben Gitau akorwo agithie kanitha-ini wao kuhujia kuona kigongona ti kindu gia gukoragwo gikineanwo kuri mundu o wothe kana ndungikoragwo ukinengera mundu o wothe ugaga ati ari na mwito ona kana maguta ma kuhujia kigongona giaku niguo akorwo agikihujia. Pastor Ben Gitau araingirite live mutambo-ini wa TikTok mari na mundu wikaine ta Steve wa Massage na hau niho aragikorwo gitariria rugano rwake ruothe rwa uria agikoragwo akihujia na agikia initiative ya gukoragwo akinyitanira na andu anduthi na hau magikimenyana na mundu wikaine ta Bishop uria ataragwetete initially kana agikimenyana na mundu uyu ataragwetete thiini wa live no kuona ndaragwetete no uyu wakoritwo akimunyita kia hinya na hau ugwa arakiheana maundu kana arakiheana mathina na irakiheana rugano ruria macemanirie na thutha-ini ucio ndacokire kwimenya na agitariria ati ni akoretwo agikuginyagia surgery kuona madagitari meciritie ari na kindu kiwikaine ta hemorrhoids na hemorrhoids hihi ni wiboria ugiaga mundu njira ya guthie kioro kinene ariria ringi mundu akiumirwo gwa kahinda karaihu na uguo niguo arakiitururire akiriraga muno makiria akiugaga ati ona ni aragite na riciria ya gukorwo agikiruta muoyo thwa gukorwo agigerera minyamariko thwa gukorwo agikinyitwo kia hinya ni mundu uria aretaga Bishop na thutha-ini ucio andu mara magikorwo makiumbuka muthenya wa ira ni magikoretwo makihiuhia ciande muno makiria gukuguo nenda-ini cia ukinyaniria na hau niho mundu witwo Shiru wa Auckland kuona ndeto icio by the way no ciracokire irathie kwariririo kuri uguo mwena wa TikTok igoti nirigite ngumo thutha-ini uyu aria mundu wikine ta Lady Jacqueline na ko andu matiganite meitaga senior councils kana senior judges kuri uguo mwena wa igoti riri ria TikTok akina Peter Kioi githaiga na aria angi ni maragikinyite thiini wa igoti riri uguo ria Lady Jacqueline kuria marakiaragiriria maundu maya megi mutungatiri uyu riu uria kana uria marakiugaga mutungatiri uyu oikene ta Prophet Peter K ukirikana ati we niwe wakorirwo akinyita kia hinya Pastor Ben Gitau nicio ni report irakirekererio muthenya wa ira thwa pastor uyu gukorwo agithie live na Steve wa Massage na agitariria ati ni agikorirwo agikinyitwo Kenya na live ini no andu ni marakioneka gukorwo makiri na mawoni ngurani makienda muno makiria gukorwo magikiheo aja kuona thaa ici uyu ni mundu wikene ta Prophet kana etaga munabii ni atongoragia ng'ondu ari na kanitha ciake andu ni marakioneka gukorwo maria makumuno makiria ni undu wa ripoti ici iria irakorirwo ikirekererio na irathi na mbere na kuhiuha muno makiria guku guo nenda-ini cio kinyaniria na ririkana mundu gwitwo thutha-ini ucio mundu wikine ta Shiru wa Auckland ni aragikorirwo agigithie live kana agikihurira thimu prophet uyu urakiita Prophet Peter K na niyonekaga muno makiria nenda-ini cio kinyaniria agigitara andu cigie hiko cigie mikarire ya andu na makiria maundu maingi matiganite ni aragikorirwo agikihurira thimu ni Shiru wa Auckland na hau niho arakiambirie gutariria ati Pastor Ben Gitau matioine kwa hinda irihu na niwe wakiambirie kumu DM niwe wambirie gukimutumira message akimiraga ni nyendete hujia waku ni nyendete wira waku no ngurire machine ya gaci yake na hau uguo agikimuhoya kindu gigwitwo rutha rwa gukorwo agikihujia kanitha-ini wake na oho ni arakikorirwo gikana report cia ati ni agikorirwo gikinyita kia hinya pastor uyu kuona we araugite ona matiamenyanire kwa hinda irihu muno makiria na matiari miario agikioneka kuonania kana kuga
agikioneka kuga tari Pastor Ben Gitau wagikoretwo agigithinyiriria miario nake na njira nguhĩ nĩ kuga atĩ nĩwe wabocaga magĩkorwo magĩkĩaraniria. Koguo nĩ akĩrehanĩte na riboti ici cia gũkorwo akinyitĩte kĩa hinya Pastor Ben Gitau na gwa kahinda gaka ũguo maũndũ mahiũhĩte by the way, tondũ nĩ gũkoretwo na maũndũ matiganĩte ũguo maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Mamwe nĩ understandable kana nĩ mamwe nĩ maũndũ marĩa normal andũ magĩkĩgeragĩra mũtũrĩre-inĩ, no thaa ici kwanakinya atĩ nĩ kũratuĩka atĩ mũnabii nĩ anyitire kĩa hinya mũndũ kana mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ, na especially considering that ni munabii mũndũrũme wagĩtuĩka atĩ nĩ anyitire kĩa hinya mũtungatĩri mũndũrũme mwenzake. It is a very sad state of the nation harĩa tũngĩgũkorwo tũgĩkinyĩte ũguo, ona gũtuĩka rĩu maũndũ no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩrio no gũtikĩrĩ na wĩira mũiganu wa gũkĩonania kana hihi rĩ nĩma nĩ agĩkĩrĩrwo gĩkinyitwo kĩa hinya, tondũ Prophet Peter K augĩte atĩ kũngĩkinya mũndũ nĩ anyitwo kĩa hinya ũndũ ũrĩa ekaga nĩ gũgĩkorwo agĩgĩthiĩ gũkorwo akĩripota na agakĩũria kana hihi Pastor Ben Gitau nĩ akorirwo akĩripoti, na akiuga atĩ nĩ amakĩtio mũno nĩ ndeto icio kuona nĩ ũndũ atarerĩgĩrĩire no gũkorwo ũkĩyumĩria, especially atĩ gũgĩtuĩka atĩ we nĩ aragĩkoretwo agĩgĩkoma kana kũnyita kĩa hinya mũtungatĩri mũndũrũme mwenzake, akiuga ona kaba angĩkorwo nĩ gender ĩngĩ aragĩkorwo agĩkĩkwĩrwo nayo. Macio nĩmo marahanĩka na ngũririkania atĩ nĩ kũrarĩ na rũgano rũngĩ ningĩ rwĩrĩga gũkorwo rũkĩyumĩria ro mũtumia mũtungatĩri ũĩkaine ta Pastor Jacinta Nzilani ũrĩa kũragĩtuĩka nĩ arakĩyumĩrĩrie na gũkiuga atĩ we mwena-inĩ wake ona gũtuĩka ahunjagia kiugo kĩa Ngai ndakoragwo arĩ so much attracted to men kana ndendete gũkorwo agĩkuruhania na ndũgũ cia kĩwendo na arũme, nĩ gũkiuga atĩ we agĩkoragwo arĩ lesbian, nĩ kuga atĩ nĩ endete mũno gũkorwo agĩkuruhania na ndũgũ cia atumia arĩa angĩ, na agĩtarĩria agakiuga atĩ we agĩkorwo akĩingĩrania na gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ndũgũ cia atumia thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake, ona gũtuĩka makoretwo maikarĩte kĩhiko-inĩ kĩu gwa kahinda ka mĩaka makĩria ma 20 more than 20 years nĩguo makoretwo marĩ kĩhiko-inĩ na mũthuri wake na magĩciara ciana, nĩ kuga arĩ na ciana ng'ima mũno makĩria, na agakiuga atĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake nĩ hacokire kũmenya atĩ we ndendete arũme kana agĩcokire gũkĩrealize nĩ akoragwo arĩ attracted to women kana nĩ akenagio mũno nĩ atumia, na akiuga atĩ ciana ciake nĩ ikoragwo cikĩiyũkĩtie ũndũ ũyũ na njĩra njega kuona matikoragwo makĩmũjudge, na akiuga bado no agĩthiĩ na mbere na gũkĩhunjia kanitha ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnini kĩa andũ nĩ magĩkoragwo makĩregana na kĩhunjio gĩake, kuona nĩ kuonekaga atĩ kuona namba nene ya andũ yugaga atĩ Ngai korwo nĩ endaga Adamu na Adamu makahikania angĩombire Adam na Adam tu ĩrĩ ndangĩongereire Hawa kana Eve, na andũ magakĩoneka gũkorwo makĩhũra na njĩra nene ciĩko ici cia gũkomania andũ ahũra ũmwe. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ kuga atĩ Prophet Peter K nĩ agĩkanĩte ndeto cia atĩ nĩ agĩkorirwo agĩgĩkoma na kana akinyita kĩa hinya mũndũ ũĩkaine ta Pastor Ben Gitau ũrĩa ũrakiumĩrĩte mũthenya wa ira kana iyo, agakiuga atĩ nĩ agĩkorirwo akinyitwo kĩa hinya na thaici nĩ aragerera mĩtangĩũko kuona nĩ arecirĩtie gũgĩkorwo agĩkĩruta muoyo, kuona nĩ arakĩgerera mathĩna maingĩ, nĩ agĩkoretwo agĩkĩkwo surgery, kuona nĩ arauga atĩ nĩ auraga thakame njĩra yake ya gũthiĩ kĩoro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũragĩtũmire akĩigua rĩu ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka o tiga gũkorwo akĩitũrũra na gũgĩkorwo agĩkĩaria gũkũ ũguo mĩtambo-inĩ nĩgetha andũ makorwo makĩmenya ciĩko iria iragĩthiĩ na mbere. Gũtirĩ cira tũgũtua tũgweterera gũkorwo tũkĩigua nĩ marĩkũ mangĩ megũkorwo magĩkũnjũka cira-inĩ ũyũ wa aya erĩ, hihi rĩ nĩ maĩ kana no maheni kana nĩ ndeto cia ũma. Ririkana gũkũ ũguo nĩ gwa Gĩikaro na Wambui, na ũthiĩ na mbere na gũsubscribe, kũlaika hamwe na gũkomenta nĩgetha ũgakĩmenyaga marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ ũguo bũrũri-inĩ wa Kenya oro hamwe na nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Wahoo.